Mai kana gakwa ndakwendete, ndamũrerire mũrĩ erĩ. Ngai Ngai nĩ agũka na nowe ũkũrũgama ona kũngĩũka marĩkũ na marĩkũ, Ngai no agũka na nĩ mangĩkorwo ũndũ ũcio ndwaũĩ, Ngai akũiguĩre tha. Nĩ itũũra rĩa Karikwe wĩthaga Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũcerete mũciĩ kwa nyina wa Margaret Nduta, mũirĩtu ũrĩa wanyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Vietnam thutha wake kwĩrĩkana nĩ akuĩte ndawa cia kũrebia na thutha wake gũtwarwo igoti-inĩ rĩa bũrũri ũcio agĩtuĩrwo kĩnyongo kana gũitwo. Tondũ ndĩrona mbica yake ngona mwana wakwa ndena rũciũ rwake, rũciũ rwake rĩ nĩ Ngai na inyuĩ mũngĩnyitĩrĩra. Kũringana na mami wao Purity Wangari Macharia, arauga Margaret akiuma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ acukĩire mabũrũri matiganĩte arĩ hamwe na bũrũri wa Ethiopia angĩgakinya bũrũri-inĩ wa Vietnam. Arĩkinya Kenya e mũgima, ndĩmuone ũguo ndĩmũhĩmbĩrie. Ĩ Ngai baba, ingĩkena mũno ona tonio na andũ a matũũra. Yes, yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, tũmũnyite ũgeni gũkũ ceceni citũ o kũrĩa ũrerorera ũrĩ, tũkũnyite ũgeni mũno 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 na tũcerete gũkũ mwena wa Kĩharũ gũkũ gwĩtagwo nĩ Wĩithaga, Wĩithaga, tũcerete gũkũ atĩ Karikwe, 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 Karikwe nĩ gĩcagi. Tũcerete gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu haha. Nĩ akoretwo akĩ trend mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nginya kũrĩa news-inĩ nĩ tũmuonete nĩ ũndũ wa mũirĩtu wake ũrĩa akorirwo agĩ travel na agĩcoka kũnyitĩrwo airport athiĩte wĩra na gũgĩtuĩka ena akuĩte ndawa cia kũrebia na hau nĩho atwarirwo igoti-inĩ na gũgĩgĩtuĩka atĩ nĩ akũragwo kũringana na watho wa bũrũri ũcio, na nĩkĩo twacera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu akorwo agĩtwĩra ũrĩa maũndũ mathire na mbere kana ũrĩa kwahanĩkire nĩgetha tũkinye hau, na nĩkĩo twacera mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ. No nyende tũmũnyite ũgeni akorwo agĩtũgeithia tũkorwo tũkĩaranĩria nake, ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo. Karibu sana mamu. Ngwendaga kwamba kũgĩra ngaci. Nyambĩrĩrie njuge mũrĩega. Na ongerere thauti hanini. Mũrĩega. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Purity Wangari Macharia, na ndĩ mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani. Ndatigirwo, ndarĩ na mũthuri agĩkua 2022 May mweri 27. Kũrĩ mũthenya wa June tũkĩmũthika. Akĩndigĩra ciana inya, airĩtu ana, wa mbere na wa kerĩ, agĩcoka akĩhe mahatha. Nĩmo rĩu Margaret Nduta Macharia na Rosemary Wambui Macharia. Rĩu ngĩtũra gĩikarĩte hĩndĩ ĩyo ithe ahurũka, tondũ ndarĩ handũ arĩ wĩra, nĩ twathire na mbere na tũgĩikara nake gũkũ. Tũgĩikara ona andũ a itũũra nĩ monaga ona tũgĩthiĩ kũrĩma ndũma-inĩ nake akuĩte kĩondo ta mũtumia. Rĩrĩa twaikarire nĩrĩo acokire akĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩthiĩ gwetha wĩra. Rĩrĩa acokire athiĩ akĩona ũrĩa angĩthiĩ njĩra thĩ cia na nja. Hau rĩu nĩho agĩkire na akĩnjĩra, mami ndona no ũthiĩ thĩ cia na nja na ũhe kĩbandĩ gĩaku. Na niĩ ngĩmũhe. Ngĩmwĩra Nduta, noguo mũratigirwo nĩ baba wanyu rĩ, mũikare mwĩmenyereire. Akĩnjĩra mami nĩ ũĩ ona ithuĩ tũrĩ etigĩri Ngai, tondũ nĩma tũmarerete na njĩra ya ũkristiano, nĩo mathakaga nginya mĩthako Sunday-inĩ. Tiga nĩ harĩa mũndũ akiumagaraga arĩkia cukuru agagĩthiĩ kwĩyethera. Rĩu hau magĩthiĩ na kũu, rĩu hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ, nĩ akĩambĩrĩirie process ĩyo na magakĩhũrĩra makanjĩra. Rĩu nĩrĩo ndacokire kũrĩ July ngĩrwo ona nĩ egũthiĩ. Ngĩkĩmwĩra ũgĩthiĩ na ũgĩthiĩ wega, tondũ ndiagĩciririe nĩ ũndũ angĩthiĩ anyitane na maũndũ moru. No rĩu rĩrĩa agĩthiĩ, rĩu ndakĩrwo ũguo rĩ, ngĩkĩmwĩra, makĩnjĩra na ũkĩnyendithĩrie wendi mwega thiĩ na thayũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, ndĩna ngoro theru, tondũ gũkĩrĩ ona andũ angĩ nyonaga magĩthiĩ. Nĩrĩo agĩthire. Agĩthiĩ na nĩũĩ nĩmagĩkinyĩtie nginya mĩaka 37 maraikaire o kũu. Agĩgĩtiga ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ, handũ ha kũhũrĩra arĩa angĩ tondũ maikaraga o nyũmba ĩmwe nake, ũrĩa wĩna wĩra rĩu nĩwe ũramatha, nake ũyũ ũngĩ agagĩkaga tũũndũ o ũguo twa mũciĩ twao. Na makanjĩra niĩ ndirĩ ndona, although mũndũ nĩakĩonaga kebarũa hau na hau, agagĩthiĩ akaruta agacoka. No rĩu ti wĩra angĩakiugire mũrũme, ũrĩa ũngĩ nĩwe warĩ handũ kawĩra. Rĩu nĩrĩo akiumagara agĩthiĩ, nĩahũrĩire mwarĩ wa nyina, akĩmwĩra nĩndakinya Ethiopia, tondũ mwarĩ wa nyina amanjĩrire atĩ marerwo atĩ marathiĩ gũikaria andũ akũrũ, ndorangia. Athiĩ Ethiopia rĩ, ti agĩcokire ningĩ atĩ akĩmũhũrĩra, athiĩ atĩ ndege yamũcokire ĩkĩmũtwara Qatar, tondũ kũu nĩmaikarire anga ciumia igĩrĩ. Rĩu kuma Qatar rĩ, tirio ningĩ ndege anga yacereirwo, no niĩ nĩ kũigua nao atĩ yathiĩ kũu Vietnam nĩkuo rĩu yarũgamĩire. Rĩu niĩ gwakinya hau rĩ, atĩ nĩahũrĩire mwarĩ wa nyina, no rĩu nĩ mwarĩ wa nyina ithuĩ ũratũhe rũgano. Agĩkĩmwĩra rũgendo rũu ndaheana rũgendo rũrĩa amwĩrire ũrĩa athire. Agĩcoka agĩkĩmwĩra Wambũi witũ nĩ ũguo rĩu nĩ ũguo nĩndakinya. Rĩu niĩ hau ndingĩhota kũheana makĩria ya ũguo, tondũ korwo nĩwe no aheane. Niĩ no gũkĩmũthaitha, na mũtinakĩnjĩra mũrĩ a station ĩrĩkũ nĩgetha ngĩcokerie station ĩyo ngatho. Nĩtũgũkwĩra. Rĩu niĩ no gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwenda kũnyitĩra nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa. Tondũ rĩu kũrĩ mũthenya wa Friday nĩrĩo owe Wambũi ũcio ahũrĩirwo nĩ madamu atĩ mũratawe. Akĩmwĩra, Wambũi nĩ ũrorete mĩtandao-inĩ? Akĩmwĩra aca. Atĩ akĩmwĩra nĩ ũrona niĩ nĩ ndona magi mĩtandao-inĩ tondũ rĩu rwainĩ maikarĩte mũno. Akĩmwĩra ũrĩona. Nake akĩremwo nĩ kũhingũra. Rĩu ena ruo rũingĩ mũno nĩũĩ mahatha mau ũrĩa manyitanĩte. Akĩhũrĩra ũ, ona gũtigana kwao ona sister ciake nĩ irigagwo matigana atĩa we ũkorwo hau nani haha. Akĩmũhũrĩra mwarĩ wa nyina wĩtagwo Jane Wangari Macharia. Akĩmwĩra Jane, nĩwaigua cia Magi? Ndĩraigua aroneka mĩtandao-inĩ na ndatarĩirio. Akĩmwĩra niĩ nĩngũhingũrĩte nĩndona ĩ, no niĩ rĩ, ngwendaga gũkũhũrĩra. Rĩu kuma hau rĩ, nani rĩ, twarĩ na mathiko na haha. Oka hwainĩ kũrĩkia mawĩra na gũthambia indo nĩrĩo ndokire haha twĩna mũtumia ũngĩ. Nĩrĩo rĩu ndahũragĩrwo ngĩheo na ngĩrwo nĩ Wambũi, mami ndagũthaitha ndũkarĩre angĩkorwo naniĩ rĩ, ndanjĩrire nĩ arĩrire no anjĩrire nĩ nyũmĩrĩirie. Na amenya mathĩna marĩa ngereire onani, tondũ nĩ arakoretwo agĩa na mũthuri ũcio athiĩ. Koguo rĩu nyũmba yao nĩ athamire ĩrĩa marĩ, agĩthiĩ yake rĩu akĩgĩthiĩ kwĩ mũthuri. Mam, ũgũtũtwarithia o kahora nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita wega ũrĩa maũndũ macio mahana. No ũtwerethere atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa athire rĩ, nginya ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa, na aumire Kenya mũthenya ũrĩkũ kana rĩ? Niĩ rĩu mũthenya ndingĩhota kũririkana, rĩu maratathi make nĩmo mangĩonania. Niĩ ndingĩhota kũririkana nĩ mũthenya ũrĩkũ, no nĩ njũĩ nĩ July. Tondũ rĩu nderwo nĩ athiĩ rĩ, no ithuĩ tũrĩ aciari rĩu nĩndambĩrĩria kũrĩma na gwĩka atĩa, ndigũtinda hau ngĩmaka nĩ ndĩti cigana. Ĩĩ rĩu angĩũka, nĩwe ũngĩmũnengere maũndũ make mothe. Koguo akiuma gũkũ ndathire direct kũu, ambire agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Auma gũkũ Kenya. Ĩĩ atĩ athiĩ. Akiuma gũkũ mũciĩ rĩu. Auma mũciĩ rĩ, ndagĩthire rĩu tiri agĩthiaga kwambĩrĩria maũndũ mau. Na kũrĩ hĩndĩ aumaga gũkũ akanjĩra nĩndahũrĩrwo kuma wabici ĩrĩa ĩrenda gũtwara andũ, na akandiga. Ona rĩngĩ tũgakorwo tuma ndũma-inĩ nake tondũ nĩahũrĩrwo akemwenjangĩra tũtũma, agoka agathiĩ na kĩbathi kĩgeraga ha 11, agagĩthiĩ. Agĩcoka ningĩ gũka gũgĩkinya rũciũ rĩ, ningĩ agagĩcoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Wamũiria ndeto ĩno ĩkoretwo yumũkanĩte rĩ, nĩ mũkoretwo mwaranĩirie na Magi agakwĩra hihi he maũndũ akoretwo akĩgerera? Niĩ ti niĩ arĩirie, ona ndarĩirie nginya mwarĩ wa nyina, tondũ mwarĩ wa nyina ndĩramwĩra nĩwe ũngĩhota kũheana ndeto wega, tondũ ona hĩndĩ wamwarĩria rĩ, amwĩra nĩ ũguo rĩ, njiguaga akiuga atĩ ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ marĩ maranĩria. Itoĩ kana amwĩrire nĩ ũguo kana amwĩrire nĩ akinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, kwa ũguo kuma rĩrĩa aumire gũkũ Nairobi mũtirĩ mwaria rĩngĩ, kuma rĩrĩa aumire gũkũ mũciĩ mũtirĩ mwaria rĩngĩ Niĩ nginya? Tũtirĩ twaria nake, na gũtirĩ sister ĩngĩ marĩ maria nake tiga ũcio mahatha wake. Haya, maũndũ maya rĩrĩa maumĩrire rĩ, we apart from kwĩrwo nĩ andũ rĩ, we nĩ wonire TV-inĩ na hasa ũreciria nĩkĩ gĩathire ũru? Niĩ ndionete TV-inĩ, no nĩ ndĩraigua atĩ tondũ niĩ ona TV kũrĩa ndĩrarĩ, ningĩ gwitũ kũrĩa mami ahurũkĩte rĩ, thitima nĩ irorĩte, koguo gũtirĩ kĩndũ tũronaga, tũronaga na matawa. Rĩu koguo niĩ no kũigua ndĩraigua andũ makiuga, no ngĩrora ũrĩa andũ maranjĩra rĩ, atĩ gwathiĩ nĩ onirwo na drugs iria niĩ itakĩũĩ, nĩ kũigua icio ciothe, niĩ nĩ kũigua, ĩĩ ĩĩ, tondũ niĩ ona thimũ yakwa rĩ, nĩ mwakĩona nĩ karĩkũ, koguo niĩ ona ti kuonera thimũ-inĩ yakwa, no nyonirio rĩu nĩ rika rĩanyu, ĩĩ. Haya, documents cia Magi cia gũthiĩ rĩ, ciandĩkĩtwo haca arathiĩ bũrũri ũrĩkũ? Niĩ ona ndingĩhota kũheana nĩ ũrĩkũ. Ndingĩhota kũheana. Rĩu ndĩramwĩra ũcio nĩwe ũgũka kũmũhe ũrĩa mũkũnyitithania ũhoro wega, nĩgetha amwĩre kũrĩa athiaga na ũrĩa aumire gũkũ, tondũ nĩwe marĩ nake, no niĩ ndingĩhota kũheana, ĩĩ. Wow. Thank you very much, ma'am. Ngwĩciria tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na no tũgweterera sister yake nĩgetha akorwo agĩtũhe ũhoro ũcio wega. Ma'am, no nyende ta rĩngĩ warĩrie thirikari haha, andũ arĩa nginya atongoria aku, tondũ nĩ njũĩ me gũkũ na nĩ makuona video ici, ũmarĩrie ũrĩa ũngĩenda magũteithie. Rĩu niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa rĩ, na ciana icio ndatigĩirwo ndĩragĩtigĩirwo irĩ nene, gũtirĩ mũndũ ũtarakĩrĩ na mĩaka ya kwĩyethera rĩ, niĩ no ndĩmũhoe thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ona inyuĩ no mũrona gĩkayo kĩa mũciari kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩrĩa atarĩ na mwana wake ũrĩa enyitĩire kuma rĩrĩa aheirwo, tondũ nĩ mũĩ mũndũ arutagia kwenda mwana kuma rĩrĩa arĩ nda-inĩ, akaigua arĩ kĩndũ arĩgĩa, ũcoke ũnyite ũnyite ciana igĩrĩ cia mahatha na ũrere na igimare. Ngai njiguĩra tha, kĩrĩa njiguĩra tha anene atongoria a bũrũri ũyũ, kuma president nginya mũnini wake, ona aya aitũ othe, ona mambunge a makaũntĩ mangĩ, na arĩa a kaũntĩ ĩno itũ ya Mũrang'a, ngabana Irũngũ Kang'ata, ona MP witũ Ndĩndĩ, ona ũyũ ũngĩ tũgwĩta Nyũtũ senator, inyuothe, ona thirikari ĩno ĩrĩ gũkũ matũra-inĩ thĩ, tũkĩririkanaga cibũ na maheadmen, please please, njiguĩrai tha, tondũ ndĩ hatĩka-inĩ, tondũ rĩrĩ, nĩ ngũkĩoya rũgendo thaa ici thiĩ ngere mwana wakwa harĩa arĩ, tondũ ndĩrona mbica yake ngona mwana wakwa ndena rũciũ rwake, rũciũ rwake rĩ, nĩ Ngai na inyuĩ mũngĩnyitĩrĩra. Pole sana. Maithori mau ndĩrarĩra, Ngai rĩ, njiguĩrai tha, tondũ rĩrĩ, Ngai, tondũ korwo nĩ ndoĩ no gũthiĩ kĩũndũ ta kĩu, o hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩarũgamirie njuge ndagathiĩ. Njiguĩrai tha. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no kũmũhoya. Pole sana, ma'am. Mwĩroreri, toguo ũrakĩigua nĩ ũhoro wa ruo mũno rĩrĩa ũrerete ciana na rĩrĩa ciaigana cianeneha, mũndũ akiumagara athiĩ eyethere agacemania na ũndũ ta ũcio mũrakĩona ũgĩ trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na ngwĩciria tũgweterera sister yake nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, tondũ tũrerwo nginya ena maratathi macio ma sister ũcio wake, nĩgetha atũtarĩrie ũhoro wa thabarĩ ĩyo wega, mũndũ ũgwĩtwo Nelly. O mũiria twaranĩirie nao rĩ, no nyende kũria mam, hihi thutha wa ndeto ĩno gũkorwo yumũkanĩte rĩ, nĩ ũgereirie kwaranĩria na arata arĩa makorirwo magĩ connect Magi na wĩra kana nginya agents a kũrĩa agĩthire? Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe rũgano rũu rĩ, no mwarĩ wa nyina ũcio wa Mbui, tondũ nĩwe ũĩ kana anahũra thimũ, no ananjĩra anahũra akerwo meterere, gweterera ataramenya nĩ kũu. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrona atĩ gweterera kũu Na akatũhũrĩra agatwĩra tũhoei nĩ tondũ magi witũ no arĩgĩũka. Rĩu nĩwona rĩu rĩrĩa arathiĩ kũnina mĩaka 2 nĩrĩo marakĩrehe ũhoro ũcio. Ĩĩ na agakĩragwo kũrĩa angĩ mathiaga magakira magacoka. Ũndũ ũyũ nĩ kĩriga na ithuĩ tondũ ithuĩ ona ciana ici gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria gũthiĩ ona nĩ maugaga. Ona ũkaigua makĩrĩa debate me gũkũ ta thigũkũ makauga niĩ kaĩ niĩ ndikwenda gũthiĩ kũu kũrathio ĩ. Ndikĩũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire thayo akĩororoa. Na tondũ nĩ mũndũ mũgima ndingĩahotire kũmwĩra ndũgathiĩ tondũ nĩ arerirĩria tondũ nĩ arona angĩ marathiĩ. Ĩĩ. Mam, cira nĩ woyaga ihinda iraihu. Hihi Magi ndanageria ndarĩ ageria kwaranĩria nawe ta rĩngĩ kuma rĩrĩa anyitirwo nĩgetha nginya hakinye handũ harĩa aratuĩrwo? Gũtirĩ mũndũ marĩ maranĩria. Ona mwarĩ wa nyina ndarĩ atwĩra marĩ maranĩria. No nĩ ndĩramũragia no nĩ mũhũranagĩra na mwarĩ wa nyũkwa? Akanjĩra niĩ tũtirĩ twaria rĩngĩ mami niĩ no na nĩ ndĩraigua ũkĩhe stress rĩrĩa ũranjĩra itarona magi witũ. Rĩu niĩ ngakĩhorera. Nelly tũkĩrĩkĩrĩria. Ũngĩenda kwĩra Magi atĩa? Niĩ no njĩrire Magi kana gakwa ndakwendete ndamũrerire mũrĩ erĩ. Ngai nĩ agũka na nowe ũkũrũgama ona kũngĩũka marĩkũ na marĩkũ Ngai no agũka na nĩ mangĩkorwo ũndũ ũcio ndwaũĩ Ngai akũiguĩre tha tondũ nĩwe wĩna kĩhoto kĩa mũico. Ithuĩ no kuga tũrauga no Ngai nĩ njũĩ ũrũgamĩte kuo na rũhiũ rwa njora ũrũgamĩte na itimũ na ũndigicĩrie mwana ũcio na thakame yaku ya gatũrũme. Arĩkinya Kenya e mũgima ndĩmuone ũguo ndĩmũhĩmbĩrie. Ĩ Ngai baba ingĩkena mũno ona toni ona andũ a matũra no makene tondũ ona ngĩrera mwana ciana icio no moĩ ona makenete nĩ ndagĩa tũmahatha. Na rĩu Ngai rĩ nĩ moĩ ndĩmarerete na thĩna onao nĩ moĩ ũguo tũtingĩahotire kwandĩka mũndũ. Magĩcokete kuona mwana ũyũ nĩ athiĩ rĩ onao matiraigua nĩ morĩirwo. O ũrĩa njũrĩirwo onao nĩ morĩirwo tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũtararĩra. Ĩĩ. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau Nelly, na no wega ngũririkanie mwĩroreri atĩ ũratwĩrorera gũkũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera gũkũ kwa Castro Media, Gĩkũyũ Flavor Media, Nelly Digital na gũkũ kwa Mũrũri TV. Mũthiĩ na mbere na kũhoera famĩlĩ ĩno na tũka hope thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩ chip in nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria Magi, tũkorwo tũkĩmenya nginya ũhoro ũcio makĩria. Nĩ njũĩ thirikari ĩngĩingĩrĩra ũhoro ũyũ, kĩhoto nĩ gĩkuoneka na mũirĩtu akorwo agĩcoka bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa. Na niĩ njĩtagwo Nelly Digital tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari amwe kana nginya family members wa mũiria tũkoretwo tũkĩaranĩria na sister yake until ihinda rĩngĩ. Stay tuned. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũrĩa ũhoro ũyũ ũragũkinyĩrĩire. Okay, niĩ njĩtagwo Alex Mũrumba na ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Karikwe. Gũkũ nĩ kĩharũ kwa mũheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na ndĩ neighbor wa famĩlĩ ĩno ya Margaret kana ya Purity. Na ũhoro ũyũ twaũmenyire through social media tũkĩona online kwarĩtio ũhoro wa mũirĩtu witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tuonire mbica tũkĩona nĩ kairĩtu tũĩ mũno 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 mũno. Twamenyire o tarĩki 6, tarĩki 8 nĩguo tuonire online na tũkĩigua ngoro citũ ciainama mũno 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 nĩ kuona kairĩtu karĩa tũĩ na karĩa tũkoretwo tũĩ na maũndũ marĩa gatuĩrĩirwo. Tũkĩona hau hatirĩ na kĩhoto tondũ tũtingĩkena kuona muoyo wa mũndũ mũnini ũgĩthiĩ. Ĩĩ. Ta rĩngĩ toguo ũĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Margaret rĩ, nĩ mũirĩtu ũhana atĩa ũngĩerethera mĩtugo yake mũgĩkũra agĩkũra gũkũ gĩcagi-inĩ nĩ mũirĩtu ũkoretwo na mĩtugo ĩhana atĩa? Reke njuge Margaret nĩ kairĩtu gakũrũ kũngĩra, ũguo ndĩmũĩ e mũnene kũngĩra na ndĩ kana kanini ndamuonaga agĩthiĩ kanitha harĩa wa ACK Emmanuel Church Wĩthaga na ndakorire kana ga Sunday school marĩ na twin sister matembeaga wega mũno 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 koguo ndĩkoĩ kairĩtu kena mĩtugo mĩega na kairĩtu ũngĩendire gũtuĩka associated nako nĩ ũndũ wa mĩtugo yake na mĩikarĩre yake nginya agĩthoma, no akĩrĩ mbere yakwa hanini. Ĩĩ. Nelly. Haya, ihoya rĩanyu ta aikari a itũra rĩrĩ kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Twĩna request tũngĩenda gũikĩria thirikari, tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mbere ya njikĩtie request nĩ ngwenda kuga ndĩna meciria ndĩragĩire namo na meciria maingĩ mũno makoretwo makĩngia, tondũ mũndũ akiuma thĩinĩ wa bũrũri athiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ nĩ akoragwo anyitĩtwo guoko, na kũringana na information ĩrĩa twĩnayo kuma kwĩ Wambui, twin sister yake, nĩ atĩ harĩ na agent wamũnyitĩte guoko wĩtagwo John, na kaira aume thĩinĩ wa Kenya akinye bũrũri wa Vietnam harĩ na karũgendo kanene na nĩ arĩ na stopover cigana ũna. No niĩ ndĩrakiraga ngarigwo angĩkorwo gwakĩrĩ na ũhoro wa ndawa, ahotire atĩa kũhĩtũka station ya airport ya mbere ndananyitwo, ahĩtũke ya kerĩ ndananyitwo, ahĩtũke ya gatatũ ndananyitwo, kũrĩa arathiĩ gũkinya kwa mũico nĩkuo aranyitĩrwo. Na ngeciria maybe it was a setup kana yakĩrĩ kaũndũ gakĩrĩ gabange wega mũno. Na information ĩrĩa ĩngĩ tũragĩa nayo nĩ atĩ after gũkinya kũrĩa na after kũnyitwo, communication yake na agent wake noho yathirĩire. So we don't know whether it is a setup kana gwakĩrĩ atĩa, and that's why tũkwenda kũ request thirikari itũ from the administration to the executive othe magerie ũrĩa wothe mangĩhota gũtũteithĩria kairĩtu gaka, tondũ kũringana na ithuĩ tũĩ she is very very innocent, tondũ yarĩ her first flight, ndarĩ auma bũrũri wa Kenya, yarĩ rita rĩa mbere, koguo tũtingiuga atĩ akoretwo akĩruta wĩra wa ndawa, aca, tondũ yakĩrĩ thabarĩ yake ya mbere. Koguo thirikari mũtũteithie kuma he administration kwambata nginya kwĩ executive, kairĩtu kau kone justice na gacoke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona kaba goke gatuĩrwo gũkũ. No kũngĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo diplomatic ties na government to government talks, we know that kairĩtu nĩ egũtuĩka ga kũinũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩ hihi nĩ mũgeretie gũkinyĩra agency ĩrĩa yamũtwarire kũu bũrũri ũcio nĩgetha makorwo makĩmwĩra hihi nĩkĩ gĩathire na mbere? Reke njuge agent ũrĩa wahũthĩkĩte hĩndĩ ĩyo na maranagĩria na twin sister yake, na after mũirĩtu kũnyitwo kũrĩa Vietnam, communication ya agent na sister yake yathirĩire hau. So reke tuge tũtihotete kũmũnyita, na twin sister yake no agĩtarĩrie makĩria tondũ no aheane nginya namba ya agent ũcio ĩrĩa ahũthagĩra, but as at now there was a communication breakdown. Ĩĩ. Wow. Thank you very much. Thank you mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩno nĩgetha kĩhoto gĩkorwo gĩkĩoneka. Thank you. Asante. Niĩ rĩ, niĩ nguga ciana icio tũcirete na ciana ciakwa, tondũ niĩ njũĩ ciana icio, mwana ũcio niĩ ndirĩ ndaigua ũru wake ona hanini, kũringana na ũrĩa tũmarerete, tũmarerete me ciana njega, ciana iraruta wĩra, no rĩu mahinda maya nĩ twaigua tũhinyĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa kũigua mwana ũcio kũrĩa arĩ, na kũigua atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũcio athiaga gũcaria mwaramano, tondũ no mũhaka mwana akiumagara na akĩona harĩa agũteithĩkĩra no mũhaka eke atĩa, athiĩ ateithĩke. Rĩu mwana ũcio athiaga gũteithĩka, Ngai, no nĩ ũndũ nguga atĩa rĩu Ngai, niĩ nguga atĩrĩrĩ, twĩna anene aitũ arĩa twathurire, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithĩrĩria ũhoro wa mwana ũcio, tũkorwo ithuĩ tuonete acokete gũkũ Kenya, gũkũ tũmuonage, onokorwo no maũndũ marĩkũ kana marĩkũ ekĩte, ithuĩ tũmuone tũmuone ũguo, tondũ ona ũguo ũraigua ngĩhinyĩkĩrĩra rĩ, ĩ mami wao araigua atĩa, mami wao araigua atĩa, ĩ ndĩraigua hinyĩkĩrĩire biũ biũ biũ, ona nĩguo ndĩraigua hinyĩkĩrĩire, ona andũ a itũra nĩ maraigua mahinyĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa mwana ũcio, ona ngwĩciria ũrĩa ũrona nĩ ona andũ ũrĩa mokĩte marĩ aingĩ, matiroka nĩkĩ, maroka nĩ ũndũ wa mwana ũcio ũrĩa twaigua tũhinyĩkĩrĩire itũra rĩrĩ ritũ. Koguo ithuĩ tũkũria anene aitũ atĩrĩrĩ, matũteithie o ũrĩa mahota tuone mwana ũcio acokete gũkũ, na tũngĩigua tũkenete mũno, na tũigue twĩna thayũ, na tũigue tũiganĩire maũndũ-inĩ me mothe, tũngĩona acokete gũkũ. Na tondũ twamũthurire rĩ, kaĩ mũtangĩgeria ũrĩa mũngĩhota mũtũrehere mwana ũcio gũkũ, mũtũteithĩrĩrie biũ biũ biũ. Mwana ũcio nĩ wa ndigwa, Mwana ũcio ndarĩ na ithe, ndarĩ na nyina, ena nyina, ta twĩre ithuĩ tũtigĩtwo ũguo rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota? Mũtumia ũcio nĩ aigua ahinyĩkĩrĩire, na twaigua ithuĩ nĩ tũrona tũhinyĩkĩrĩire itũra rĩrĩ ritũ mũno mũno mũno. Koguo thirikari mũgerie gũtũteithia o harĩa mũndũ arĩ, ahutie o handũ hanini, tũigue atĩ ithuĩ nĩ tũiganĩire, mwana ũcio angĩcoka mũciĩ ũyũ. Thank you.